Kikombe cha umbea kimeshadunda mezani, yani chai ya moto show, chai ya moto show. Oh yes, kohana te mwiroreri wa Jos Kenya Official TV jetekeria urigi gunyitio geni thiini wa ceceni ino ohara turagithi na mbere gukumenyithia mohoro mothe maria maragithi na mbere thiini wa nenda citu cio kinyaniria na tegehoka ati no uragithi na mbere gukorwo gi subscribe nigetha ndugagitigwo nja ni mohoro maya maria ndirakorwo ngikumenyithia moja kwa moja kana imwe kwa imwe tuthi mwena wa Facebook kuria ndeto ingi ya kumana na DJ Fatu ni yumiritie thutha wa DJ Fatu gukorwo akiaria thiini wa nenda cio mohoro na agakorwo akiaria kumana na gikuo kia mundu gwitwo Jeff Mwathi kamwana kare karerikanire gukorwo gagikuira nyumba-ini ya DJ Fatu na riu ati DJ Fatu ni aritie na agacoka akauga atiriri ati hindi iria akorirwo akimenya maundu ma kumana na mundu gwitwo Jeff Mwathi ni oia ikinya ria guthi kuribota giceceni-ini ya borithi ati Jeff ndaroneka. Oho akongerera ati nowe niwe ahurire thimu kana ni ahurire family ya Jeff thimu kumera ati mwana wao ndari muoyo na akimera ati ni gukorwo akinyitanira nao ati tondu onake ni acakaya kana ni akoragwo agicakaya gikuo kiu na kuona ati ndamukirirwo uri arauga ati uri erigireire Fatu ni athire ndambere kana ni oire ikinya ria kugurira ria kwira nyina ahurire andu a family ya Jeff amere metikire unyitaniri wa mathiko. Hau niho Fatu arakorirwo akiaria uhoro ucio ona ningi akauga ati ni aguguthi na mbere gukorwo akinyitanira nako very ready gukorwo akinyitanira na detectives kana institution icio ciothe iria makwenda kana iria cigukorwo cikienda kumenya uhoro uyu tondu onake ni arenda muno kumenya kiria giathire na mbere. Bacho ni mo DJ Fatu arakorirwo akiaria muthenya wa ira thiini wa nenda cio kinyaniria kana thiini wa nenda cio mohoro na nego tuguthi na mbere gukorwo tugikumenyithia kumana na maundu maya mothe maria maraguciana na saga ino ya DJ Fatu. Ndukome mitambo-ini ni makanjeta Uncle Jos tuonane ringi kahinda kangi gatari karaya.